mukaga na no kututhiaga ithuothe kugutaga gaime na mburi yonekageria hinju yonekageria noru ya igongona uroguruka uhoro KK ngai akuhe utheri utathiraga wa hindi ciothe. And on behalf of the online family and digital platform na content creators na podcast yothe uroguruka uhoro our brother gwenda gwikona ihenya muno father ni tondu wa gutuhe ndagika icio ndagika itanyiheire ithano njite ayo makinya na twina aini na twina content creators matanyihire atano cio maingira matekugite handu ukai tuhetukite na ngithiaga na mbere father hari na PS wona twi guku ni atuma mucumari etagwo PS Tanui koguo hari family hari ara treasurer wa PS Tanui ni atuma condolences ciake muthuri etagwo engineer John Macharia ni akuneana mucumari wa PS Tanui akorwo akiona twi guku ukai na ihenya tuthie na mbere oka yekera muthie dakamo muriega ringi kiria atuma tucererwo he handu tukurite na haha na hau twageire gacira ri ndona kahi ndakoria guthie ku kwina mathiko ma KK ri niku kahi kanjira gatioi ndathie makinya 40 ri kahi karia kanjita ndacoka ndakora getite kahi kangi kanjira uyu ni murata wakwa etagwo Maina na onake ndoi ithuĩ tũkĩũrire atĩa tũrire ũguo tũgakoyana policy itũ tondũ kanda ĩno ĩhurũkĩte haha nĩĩratũkenagia mũno taniĩ tũtiroyeine personally na nĩ njũĩ andũ aingĩ haha no korwo mũtiroyeine no ũrĩa arekaga rĩ nĩ ũratũmire tũmenyane githĩ ti hega tĩtagwo gĩkarati ũciatagwo gĩkarati. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jitagwo Karenjo wa Mbogo ngoragwo ngimemerekia na kambuni yetagwo Kikuyu Vibes. Ithuĩ tũrehaga ũhoro wa entertainment na ithuĩ twĩ family ya content creators nĩtwaluze Jaba nini na a message kwĩ mũndũ gwĩtwo Dennis na timu yake no wega mũrore andũ aya. Let's involve the content creators thĩinĩ wa thirikari ũngĩkorwo kwĩna project irekwo reke tũhe Jaba ici nĩgetha ona cio nĩ ũboco na nĩgetha maũndũ marĩa marakorwo magĩtũhinyĩrĩria makorwo magisolve. Koguo mwathani agocwo na mũndũ gwĩtwo Zakaria Kariuki arohurũka ũhoro. Asante sana. Gĩkĩ gĩtagwo kĩ? Gĩtagwo kĩ? Kĩhĩ kĩrenjo. Kũrĩ mararĩkia kĩhĩ. Ũrĩa kwĩna family mũgĩe na thayũ mũrata wakwa Zakaria ahurũke ũhoro na ona inyuĩ mũtigĩtwo mũgĩe na thayũ na still umenye tondu Zakaria ni athie murata witu na miaka iyo minini ona inyo no mugathie. Asante sana utiri mundu gutura gugutaihi koguo tutikire atia tukona nake muoyo-ini ucio ngituhetwo ni Ngai nitiguo kuiturigagirira family gai na thayo. Asante. Haya tutigarite oritwa tu no rekaga na tondu we ina kibuko kimwe tu iwe ngiukandeio kienda muhiki ndukana mwire mutware thenema airĩtu ndeia na ti gũtũrĩka mendete wĩra twandĩrĩ acio nĩ atumia bithi nake gathoreki njĩtagwo Konema ngwendaga kũrĩria nyina family ya KK ndĩmere ũndũ ũrĩa ũtangĩhota kũgarũra nĩ gwĩtĩkĩrwo ĩkaga atĩa wĩtĩkagĩrwo tondũ ũcio ndũngĩhota kũgarũrĩka no nĩ wĩtĩkagĩrwo. Ithuĩ na inyuĩ mũtiroĩrarĩ hau tũkĩinĩte wiki ithatũ niĩ twakũhe hinya na thabarĩ no ĩrĩkũ no ĩyo. Thank you so much. Ngai amũrathime. Asante. Orĩtwa tu na ũrĩa mũndũ ekaga minutes ũrĩthinjaga ndagĩciaraga nyũmba itũ karĩ matuĩkire mũndũ wa Ngai ciana iria mwĩciarĩire gĩkũyũ-inĩ mwana ndarĩ mwene no thikũ ici mũndũ ararĩrio nĩ kamwene kanyarire rũriri nderire ndĩmboce. Njĩtagwo Kahewa wa Nyambu gũkũ nĩkuo mũciĩ thomeire gũkũ cukuru ya Nyamweru kũu KK athomeire tuokaga mathako. May God bless you. Koguo rĩ nĩ itũra rĩa Kwarari rĩrĩa marathiĩ. Haya na wĩra wa nĩ hawe icio. Haya Mwathani agocwo.
kama rĩtwa njĩtagwo Wambui wa Wanjikũ, kana kũrĩa nenda-inĩ njĩtagwo Shifira, twarutithanagia wĩra na Zakaria kana KK. May you so rest in peace, and I'm so sorry to the family. My condolences. Thank you. Aya. Mwathani agocwo. Praise God. Nĩ ũndũ wa kũrina ũrĩa mwega gũkũ. Jesu nĩ mũrĩithi. Tũngĩgĩũka. Manjĩtaga MC Hype D. KK was one of the people we were mentoring to become great MCs. Na tondũ nĩ ahurũka, ũndũ tũngiuga aroma makwega gwĩkaga atĩa? Ngai wa muoyo amũrathime. Arĩtwa njĩtagwo John Macharia, nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Baringo. Ndutaga wĩra na mũthuri ũcio wĩtagwo PS John Tanui, PS wa ICT and Digital Economy. Yeye ndo anasimamia hawa jamaa content creators. Na ameniambia nimwambie atawaita ndio muweze kumonetize content yenu. Na pia nafanya na Mheshimiwa Sudi. Haina shida. Sawa, haina shida. Na pia Tanui amenituma na shilingi 20,000 na nitapatia wazazi. Asanteni. Haya, leo ndio natuwekea ukawaida kawajeni 1 minute. Ukawaida kawajeni. Natuwekea very good. Ukawaida kawajeni. Ukawaida half. Tukuwa dek. Haya. Mwega rĩngĩ mũkĩrĩega ona inde mwega no ũndũ wa mbere njugaga ti niĩ mwega gũkorwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũhete muoyo wa ũmũthĩ gũkĩa wĩ mũgima ũtarĩ handũ ũgakorwo nĩ ũkũhota gũkĩra na ũgathiĩ ũcio nĩwe njugaga nĩwe Ngai mwega mũno. Ũndũ witũ wa kĩriganĩro akĩriganĩra nĩariganagĩrwo nikio ndainĩra Ngai wakwa rũrũ hega thabarĩ tũtiringanĩtie hega thabarĩ tondũ ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngona ũtheri hatirĩ ũndũ tanganja Ngai wakwa hega thabarĩ tũtiringanĩtie hega thabarĩ tũtiringanĩtie. Ngai amũrathime mũno. Haya, rĩu twakugia Itha wa Senior nĩ mũini, tũtirĩ siasa, tũtiraria siasa, na mũini wambirie kũina mwaka wa 1984. Ũka Sofinga na nĩ mũini. Ũrĩa Sofinga na Sofinga woka hata mũini agaithania tu peke yake. Sofinga nĩ tũkũmũhete no korwo mũini mwĩtĩkĩre tu ũhoro wa one time na maũndũ mau mangĩ tũtigane naguo. Bwana asifiwe. Father witũ njĩtagwo Sofinga wa Bibiana, family ya Zakaria na andũ othe. Njĩtagwo Sofinga wa Bibiana na ndĩ mũini kĩo ndaheo mwena wa ũini, na ũyũ nĩ ũmwe witũ na mwanake mũnini, na nĩ wega andũ metĩkĩre atĩ Ngai nĩ atumagĩra mũndũ njĩra nĩ ũndũ wa kĩheo. Kĩheo kĩa mwanake ũyũ kĩrotũra na arĩa angĩ othe makoretwo hamwe nao. Nyinaga na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na cia bũrũri, na nĩ nginĩte nyĩmbo nyingĩ. Gĩkuũ no gũkena kinya omũtĩ no gũyarũgĩre yaga gũkwega tũria wothe mũndũ mwaganu ndagathiĩ ũguo airĩria atarĩ mweri kũrĩra itimũ rĩa kĩgera. One time. Thank you so much, Sofinga. Chairman.